giti andika kiugo kirima mbogo utume kuri 23934 o ringi kiugo kirima mbogo utume kuri 23934. Weriu utigirire ati mubango ni wa Open Day kubuku gite hora 0729 121212 kana wandike kiugo na nyuki utume kuri 23953. Na nitwacokeria owega uri gitwa kunyita uge na tugathina mbere na riu turi kimera-ini kiria twarithia anduthi guku bururi-ini merigagirirwo akuharukia ngufia ya borithi a kuhunjia thayu na gwithemana na njama cia ateti aria macokagira ngui iria cokaga kumira hindi ya githurano. Gukiri uguo atwarithia anduthi maroria ateti kwaga kumaikia magiri-ini na handu ha uguo maiyukie mweke wa uingi wao gucokaniria bururi na kuhunjia thayu. Tabarira-ini itu ya ngano cia nduthi umuthi tucerete matura-ini matiganete kwenda gutaukirwo ni wihariria wa mutwarithia wa nduthi hari gutambia ndumiriri cia thayu ta uria Julius Kareithi wa munene aratarithia. Hakuhe imera ciothe cia ithurano iria igiritanagio na ngui no hinya kwa guoko kwa mutwarithia wa nduthi gukigiritanio na waganu aria oru magakuruhania na guthararia thayu muingi ukenderio guoya na macungiriro rumena rukehanda gatagati-ini ka andu. Tutigaritie o meri minini niguo turike ithurano inene mwaka tukite ugocia uteti ni cianjitie kurutana na okahora atwarithia a nduthi marahurutanirio hamwe na huho ici makarikio bathi-ini ya ucogeri wa ngui na rumena mirugamo-ini iria muthie tigaga matakuiguana ene kwa ene. Atwarithia ma nduthi tugakorwo na itemi na muno ria kwiga thayu muthenya wa kithurano tondu guti mundu agetekera koya mbeca agacuire ngui kana akarute mbara bandu ona ibinda riria micemanio ya siasa gukorwo tukite active politics ne turugiro na local politics cia guku guti bandu kona mucemanio ruma mbara tondu riu ona nderwo nguthe ngari iri ari na nie ndire kinya ngari iyo ri gatuthi gaka kwacoke gakwame ri kana nguthirwo hona nie ri gucoka ndore kuna ciana cinjetereire mucii muno tuige thayu tondu tutikekenda thakame ukwiga igiteka ni undu wa maundu mataratuteithia kwina thayu yani ukorwo yani na customer mundu wa nduthi kingi customer wikara twi one love twina kiu moja twako twi kindu kimwe nona tigakorwo twina kiria twina guca ni then twi one piece. Mucemanio wa ica ikuhi wa atwarithia a nduthi honge cia ugitiri na commission ya bururi ya urumo na uiguano NCIC honge cia ugitiri na commission ya bururi ya urumo na uiguano NCIC atwarithia maiguanire gutuika barothi ya kuiga thayu na ugitiri na kuhuthira uingi wao hari gutungatira andu a mithemba yothe kuonekete hoti wao ndungihuthiririo na itemi riao hari gutigirira ni kwagia thayu ni undu yukitio kimera-ini giki. Ithuĩ andu mabikibiki ni twibangite ni tugakorwo tukiga peace na ni tugakorwo tukimenyerera gutikanume ngui na gututigakorwo tugitikira kubuthiro ni muteti ona umwe kuruta na biashara teno to ndingihotekekana tutari na thayu ndwarite nduthi ino miaka 10 nduthi yakwa na ni kumikomba ndari ndimikombete wa Kenya Women na ngimiriha na riu no ndirenderea nayo ithuĩ tuiguithaniria atiriri ati ithuĩ tutingihota gutwarana na andu acio a campaign yani ona twatwarana nao ri twakoragwo twina thayu ithuĩ mwena-ini witu tutiragia andu kana guthumbura. Matura-ini kumwe ta Kirinyaga, Hindi, Mpeketoni, Lamu, Thika, Kiambu na Bamba Kilifi atwarithia ni manjitie guthiururuka matura-ini kuhunjia ciĩgiĩ thayu na ithurano na wona wakua muthii ndumiriri ya mbere ni thayu ya keri ni thayu na ya gatatu no thayu. Turenda githurano ithuĩ turia turabanga mundu unguhota gututeithia nona undu tungihota gwaka nomenya hena uria ungihota guikara na andu mukoro muragoro mhado yani inagro yani gukura mwanielewa. Vijana wengi kazi yetu ni bodaboda kana kwamba hakuna ajira na ajira ziko, lakini kwa matumbo zao ambao wako juu yetu ambao ni MC na mbunge wetu wamejaza matumbo zao. Kazi ziko lakini utakuta kazi wanaziuza. Watu wa Bamba au watu wa Ganze hatupawe ajira. He mawatho maria twikirite kiama-ini ati uko he munene urenda ukagutwariria
agoka gakora kiama oko ni arenda guteithia andu anduthi agateithia twita kiama ithu tutingitikira gutumirwo na mundu othe ungitikira gutumirwo to ne tukina matho maitu ma kiama ithu no gukoheria tukwehagie tukamba twakurugamia wiki ta igiri kamwira tureka uthuthuria. Atwarithia marauga kumane na riu makwaje kwarukia reflectors iria ire na ndumiriri cia thayu na gwithemania na iria maraheo ni ateti kumahuthira uru kwendia ngumo yao ikuite ndumiriri ya muhuraniri gitikiri araruira na kiama giake indi kihani ati reflector-ini ici gutire kuonekana ndumiriri ya gucokaniria muingi ona kana kuhunjia thayu. Ukosefu wa hela na waajira pia kwa sababu kama mtu amekaa kwa stage hajabeba mtu toka saa 1 mpaka saa 6 alafu mpe 200 umwambie fanya hiki yeye hata 6 ona gukihotora gukinyaniria kambeni ya thayo kuhuthira jeshi ya nduthi mutaratara wa gucokaniria atwarithia ni muhinga munene angimahurunjukanite na kungathiri twaranio rerehetwo ni thirikari na atongoria yao. Atwarithia matanyihire milioni 1.2 mari no hoti munene muno wa kugarura mikira na mionere ya maundu kimera-ini turorete githurano no tiga gukorwo mari gibara-ini o muthenya jeshi ya nduthi ni harukitie ngufia ingi mabaruthi ya thayo. Githurano thutha wa githurano atwarithia a nduthi matiga makirira iguru rigi irema iria manatiga thiini wa andu ni undu wa ngaiha cia mbere na thutha wa githurano iria kaingi icungagiririo ni ateti na kumatiga makirira ni maria mekire indi riu ihinda riri turorete kimera gia githurano ni itemi ria thirikari ro hamwe na nyiti itemi kuingiria atwarithia a nduthi thiini wa gikabu kimwe gutuika baruthi agiriru a kurehe thayo guku bururi-ini mbere na thutha wa githurano. Gerifotera Inoro TV kuma itũra-inĩ ria Bamba kaunti-inĩ ya Kilifi njĩtagwo Julius Karithi wa Munene. na riboti njega muno ya ng'ano cia nduthi na ndiukana no menya Karithi ni acenjetie karangi cia guthi Kilifi ndona ngikara meneo ya mabatha mene ya gicwa-ini ri no ererohe hanini. Okay, uroga mwana urio ngene muiru iyo ni hate speech ni twakena muno ni gukorwo wi mitambo-ini ya Inoro TV na gutwarana na ithuĩ makene na kwihoka na gutuhe mathaa maku. Hau niho tugutirihira mohoro maitu ma umuthi atwa tugukwirire hau kabere umuthi nituguthoma ndumiriri cia andu matiganite nyambirire na ciakwa kana ukwendete ngiambiriria hena mundu uranyandikira kuma kuria mwena wa Ngong aranjitagwo Jimmy Karani akoragwo tour guide hena mundu ugwitwo Mwas kana PM ndietagwo PM nikini no kon prime minister mena murata wake ogwitwo Jose no giogwitwo Fred arajani hindi mari wira-ini kuria mwena wa Emayan ku dinamenya niku ni uri ndwara muthenya umwe ni tugucaria no ni tugucaria ofata ni wikare na mitugo ria agirire ta ya muiritu na ndita kuririkania mwerore witu ni turi namba itu na SMS 22488 na kaigira twaranagiria nawe na rainio na ndiwe mafans aingi mathire ko kana mashabiki aingi kimatire ko reka Sami wa Samte kwa Ben wa Marafa wa Monica wa kuma Kariobangi demoyo then goikara nao miaka mingi na ni morite muno ni mekwenda mathie na mbere na gutwandikagira ndumiriri kugera mwena ucio na he mundu utariganagirwo ni kwandika na kauga niko ndani kama bacteria Etago Kenya ambassador Isaac Gigi akoragwo ndani kama bacteria. Isaac Gigi ni wageririe agikorwo kwanyu ni kwageire mai aturaga o ndu wothe weko ekiraga kanyamu anyitete na iguru gwa kauga kuma Kenya Kenya ite ginya Trump wakienda kumenya mundu ucio ni chifu wa gwitu etagwo bwana Silas Njowe kana Sarasi ajira ngogeithie muno no ri share no gicerire kwa tu gwitu mundu gwitwo Waruru wa Joy Greens nake akauga ati gutware Nyeri tondu ndi hata ukainuka weekend no ngugererie na mundu wa bata muno wetagwo Mustard ni gwe kaine kuria mwena wa Juja no ni Professor Joseph Kangethe na korwo mwena ucio na kauga ni aredithiria andu othe a Juja o hamwe nani tondu wa Juja constituency akinyedithiria kira ni thia kurigana ni witu gutuika na kurigana na kuria kwina andu a bata ndona taru ingigwa gwika undu kangi magutira uhoro wa Nyeri riu taru Nyeri ndaigua ni ku kwina kaundu kega gwatuika koguo na gwitore muru kwagia maundu mega ni guthamira ku ni ndingioka ni undu waku reka tukinye hau muru gwitu na mbere hena andu aritana geithia hari kiama gitagwo Mwiga Fan maranjira wako ndani sana na hena mundu ungi ugwitwo Michael Kamau kuma mwena wa Duberi ndikanire wacira Duberi ni ndemioe muno makiria
na nä andå a bata na tågagåcokera gatho ona we tåtanakorwo tå gäthoma message yaku hä ndä ciothe nä tå rä geragia at least onakorwo nä message ithano kana message ta 10 å guo nä getha tå gakä igua twä hamwe na mafans å må thä nduma na rå gano rå gano rwitå å må thä nä rwaåbatä ko nä ngeithi no ke rå cio ona ndoigua nä akä rä rå gano njå yå rä te ngå kå ciene rä u nä ngakå he rå cio na rä u anganie nä niä ngahe mwä roreri rå cio nä getha må ndå wothe wena ngå kå ä ria wä ikaraga amenyerere akamenya ngå kå yake yora he må ndå ramä rä a nä Jotham na Papecho nä ngatho må no må nakä ria reke twä tä kä ra gå tirihä ra hau nä tondå wa gå gä tä kä ria kä biri kä u kä ngä na kä o gä å ke tikarie mathaa maingä mako nä njätagwo Njambi wa Njaũ ngakena må no nä gå koragwo tå kä nyitana nawe hä ndä ciothe na ngagå cokeria ngatho nä gå cagå ceceni ya Inoro TV tå kiuge atä å gä a no tukå mwega wirå nä irathimo cia Ngai na thayå må ingä tucemanie må thenya wa rå cio må taå ritå na njä ra ya ciäko etagwo Wangarĩ wa Macharia na nä ngakwendithä ria å tukå mwega araikara ngeri marå kå ragä ra we na bamä rä yaku na nä njätagwo Ken wa kå ragå rä kanie we wä må ndå wa bata